Kuringana na watho, Nairobi nĩyo gĩikaro kĩnene gĩa thirikari na thingira wa iregi wa Nairobi nĩkuo gĩturwa gĩa thirikari kĩrĩ, no bũrũri nĩ ũrĩ mathingira mangĩ ma iregi. Thingira wa iregi wa Mombasa na wa Naikuru cirĩ na gĩkĩro kĩmwe na thingira wa Nairobi, no kũrĩ mathingira mangĩ ma iregi no manini ũringithanĩtie na matatũ maya, hamwe namo thingira wa iregi wa Kisumu, Eldoret, Kitale, Kakamega, Kisii, Rumuruti, Cherangani na Sagana. No harĩ maya, thingira wa iregi wa Sagana ũroneka gũkorwo ũrĩ kĩrathi kĩa igũrũ thĩinĩ wa ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri, na rĩrĩ President William Ruto akoretwo icera-inĩ rĩa wĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Gĩikaro gĩa thirikari gĩkoretwo kĩrĩ thingira-inĩ ũcio wa iregi wa Sagana. President Ruto arũmĩrĩire nginyo cia President wa kana Uhuru Kenyatta, ũrĩa watabanirie mĩcemanio ĩtatũ mĩnene ya kũhe gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwerekera wa ũteti thingira-inĩ ũcio wa Sagana, maũndũ-inĩ ma BBI na kwendia Raila Odinga, harĩ o hĩndĩ agomithanĩtie ndundu ya minista mwena ũcio, na noguo Ruto ekĩte Jumaine. Ũrĩa warĩ Minister Amina Mohamed ehitithĩirio Sagana, hamwe na mĩcemanio ĩngĩ ya bamĩrĩ na ya ateti thingira-inĩ ũcio. Thingira ũcio mũnini wa iregi wa Sagana wacokereirio riri waguo nĩ President wa gatatũ Mwai Kibaki akĩhũthĩra ciringi mirioni 67, no na gũtuĩka we ndathiaga kuo, nĩkuo we na Raila Odinga arĩ Prime Minister mathondekeire ndundu ya minister a thirikari ya ũnyitanĩri thutha wa mbara cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. President wa gatatũ Daniel Moi wathani-inĩ wake wa mĩaka 24 athire thingira-inĩ ũcio wa Sagana rita rĩmwe tu, athiĩte kũhingũra monanio ma ũrĩmi ma Nyĩrĩ mwaka-inĩ wa 1982, thikũ nini mbere ya igeria rĩa kũgarũra thirikari yake, no rĩrĩa amenyire mũcoro wa kũmũhagũra akĩhũndũka thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi ũtukũ. Thingira ũcio wakirwo na mĩaka 3 nginyagia mwaka-inĩ wa 1950 hĩndĩ ya mũkoroni, na ũkĩheanwo kũrĩ Queen Elizabeth wa kerĩ ũrĩa ũrathaga Ngeretha hĩndĩ ĩyo arĩ wa mĩaka 21, ũrĩ kĩmwe kĩa iheo 2,500 iria thirikari ya Mũngeretha ĩrĩa yarĩ Kenya yamũheire ta iheo cia gũkũngũĩra ũhiki wake na Prince Philip hĩndĩ ĩyo macerete Kenya mwaka-inĩ wa 1952. Hĩndĩ ya wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963 nĩguo thingira ũcio wa Sagana wacokirio kũrĩ thirikari ya mbere ya President Jomo Kenyatta. No Jomo Kenyatta ndekĩrĩire thingira ũcio wa Sagana, nĩ amwe athanaga kuma thingira-inĩ wa iregi wa Naikuru, na rĩmwe arĩ gwake mũciĩ Gatũndũ. Gũtuĩkaga Naikuru harĩ Jomo Kenyatta kwarĩ ta kambĩ ya David, kambĩ ĩrĩa ma-president a bũrũri wa Amerika mathiaga kũhũmũka, kuona endete Naikuru akemena. Kenyatta acemanagia na ageni a kuma nja wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi wa Naikuru, na nĩkuo anyitire ũgeni mũtongoria wa Ethiopia Haile Selassie, magĩthiĩ kũhe nũgũ mĩthiguiti hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naikuru, na Naikuru nokuo Kenyatta acemanĩirie na mũhotani wa ngerenwa ya Nobel ũrĩa warĩ minister wa maũndũ ma nja ya Amerika Ndagĩtarĩ Henry Kissinger. Kuonania ũrĩa Kenyatta endete kũrutĩra wĩra Naikuru, ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika ya mũhe wĩra wa kũiguithania Agostino Neto, Jonas Savimbi na Holden Robert, atongoria a mĩahũ ya arũi mbara a bũrũri wa Angola mbere ya wĩyathi wa bũrũri ũcio. Mĩario ĩyo yatabanĩirio Naikuru, na nokuo Kenyatta aiguithanĩirie Robert Mugabe na Joshua Nkomo, akĩmera marute wĩra hamwe bũrũri wa Zimbabwe ũkĩrũĩra wĩyathi. Ona President Daniel Moi endete thingira wa iregi wa Naikuru, na nĩkuo arutagĩra wĩra kaingĩ, na augaga tondũ Naikuru nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mũciĩ ũcio nĩguo gĩthimi kĩa ũrĩa Kenya ĩhana, na Naikuru yathimũra bũrũri ũgĩaga homa. Hakuhĩ wikendi ciothe Moi akoragwo Naikuru, kũrĩa ageragia kũrũnga icũrĩ cia ũteti ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmũng'ethera, na nokuo acokanagĩrĩria itugĩ ciake iria ciaregenyũka, na o mũthia-inĩ wa mwaka gwakoragwo na ndĩa nene thingira-inĩ ũcio wa Naikuru gũkũngũĩra mwaka gũthira na kũnyita ũgeni mwaka ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo gũtuĩkaga nyũmba cia gũkoma Naikuru
ciaihũraga ciumia igĩrĩ mbere. Moi no athanaga arĩ gwake mũciĩ Kabarak Nakuru kana ona Kabarnet Gardens Nairobi. President Mwai Kibaki we ekireire gwatha bũrũri kuma thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi na wobici ya president barabara-inĩ ya Harambee Nairobi. Othe aya ona gũkĩrĩ ũguo rimwe na rimwe nĩ mathiaga thingira-inĩ wa iregi wa Mombasa hĩndĩ ya kũrũgia mwaka kana marĩ mawĩra gĩcũa-inĩ na thingira-inĩ wa iregi wa Kisumu marĩ wĩra-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.